Acha ibakie hapo. Sasa unajua hakuna kitu wale watu wanatoa shimo wapiga piki. Ndio. Acha ibakie hapo. Sasa hiyo kazi Koi na besa ni kila kinya ke daiji. Kuligana. Tunawagia mtu. No mwana utamurafia hau. Pakana. Toto ya bugite family yo. Ni kumaka makite ni kuigua ati nyumba ya muthurira wetagwo PMG uria we waturaga rwagirira mugunda wa Delmonte mutumia wake ni arahurirwo nyumba iyo thutha wa muthuri ucio gukorwo ni akuite. Hindi ria muthuri ucio arari muoyo nyumba iyo ndoimire ihuritwo ona uria wa complainaga ati ni gwake ndoimire athiete PMG muoyo no riria PMG akuire niguo areyumiririe na kurahuthirwo matinga na kuromomorwo nyumba iyo na indo nyingi iragithukanga. PMG muthuri ucio wakuire na Ngai amuhurukie uhoro niwe wateteire mugunda wa Delmonte uria umuthi uyu turakenera governor agitwakira thibitari kou uria umuthi uyu turakenera president agiuka gwaka EPZ kou ekaine 500 ni PMG warutire wira ucio korwo ti PMG warutire wira ucio uria we mutumia wake wa ndigwa uramomorerwo nyumba ona governor ndagiaka thibitari kou president we mwene ndagiuka nyumba icio affordable kou na ndagirehe kambuni icio cia EPZ kou tiga ni PMG uria we mwene mutumia wake arararaja no ndu nyumba yake ni yomorirwo ni undu wote ti wa mugunda wa Delmonte muthe muoyo PMG na Ngai amuhurukie uhoro ni kwari na Murang'a chapter na Kiambu chapter na mundu ra watigirwo akioya jukumu iyo ni mwanake wake witagwo Kibiru PMG Junior niwe watongorio no ni kuri ngurubu ingi itaiganirire ni undu wa gukorwo patron ni uraruta wira ucio Kibiru PMG Junior ni manyitanite na andu acio maromorera mutumia wa ndigwa nyumba iyo we president Tony urokire hana ni tukwendete ri kuria kungire guku ni uronire twagukenereire twakuhe gitio na urauga ni uguka gutuhe title aikaria kandara ngurubu we ngindi nakena ni undu wa kiugo kiura huthirire na governor ni atwakiire thibitari haria na Ngai ni kumurathima no mugunda ucio waruirirwo ni PMG ndi umwe wa family member ya mutigaire PMG Njuguna wa Ruthu. Ithuĩ ta family nitukoretwo na kieha kuringana na maundu uria marathie. Nyumba ya mutigaire ni irigite kuomorwo ni andu aria mareitania na mugunda wa Delmonte. Ithuĩ ta family twageria gwiciria horo uyu ri ni turona gitumi gya gutuma nyumba ya mutigaire PMG momorwo kana kwagagia mutumia wa mutigaire undu wothe umanite na mugunda uyu wa Delmonte. Andu ani makoretwo makiagagia nginya mwanake uria watigirwo ni mutigaire PMG
uria witagwo Joseph Kibiro PMG Junior tondu ni atigirwo ni ithe na agitigwo arwirire mugunda ucio nginya hau tukinyite kana haria kinyitie mugunda ucio ri mugunda thirikari ni irikitie kuneana na tugacokeria thirikari ya President William Ruto ngatho tone aiguire makaya mandu akandara no ni atiriri mikore eno ireitania na mugunda wa Delmonte ri igathie na mbere na kumomorithia nyumba ya mutigai ri thirikari iko eteithie mutumia wa mutigai ri to ni uhoro wi giconoko muthuri ucio arutite wira munene oguo wa miaka 8 akoretwo akirwirira andu akoretwo akirwa na mugunda ucio ona kanju igathie na mbere gwaka thibitari na tugakena tondu uguo niguo endaga no ni turarakara muno ta family andu acio marenyitithania na gikundi gia kandarari kana mikore iyo ithiete nginya ikoya certificate ikambia gutunya andu na mbeca na certificate cia azire no turie thirikari ituteithiririe kunyita andu acio ithuĩ ta family ni turarigwo mwana uyu watigirwo na mutumia ucio wa ndigwa watigirwo ri ni kumeguthie na nyumba already ni momore no twire thirikari ingirire horo ucio na ituirie na kingi uhoro ucio wa mutigaire gutiga ciana ciake mucii igatiga mutumia wake mucii magacoka makeherio giikaro kiao na maundu maya mothe bare no yothe ironeka ri ni undu wa mutigaire uria ateithirie andu akandara na magituika kwigwatira mugunda ucio no ithu ta family tukirora ri uteti ucio raimana na mugunda kana kiundu kiu kiraimana na mugunda uyu wa Delmonte twina kiha kiingi muno ta family tondu mutumia ucio wa ndigwa atigitwo handu atangita mucii thirikari ni ingirire horo uyu thirikari ni ingirire horo uyu ni ndamuthaitha thirikari tumenye kihumo kia horo uyu haria kiraima to meciria maitu ni mikore wera heana shares certificate na ndikuona mugunda wa thirikari ukihanirwo share gwihoya tu thirikari ingirire horo ucio na riria muthuri ucio ahurukire ni ari murata wakwa na twathoma nake ahuruka mwanake wake ni okire agituika mutongoria wa gikundi kiu gia kandara mwanake ucio ni agitongoretie kiama kiu gia kandara na agagitongoria na uigiririki mukinyaniru tondu ni athiite mawaci mothe ma thirikari arathi gwa CS auma gwa CS kinya president mwene bururi uyu arauga ni eguka kuona affordable house yakagwo hau akiaragia mugunda ucio wa kandara riria president yokire ri ni akirirwo ni mwanake ucio ni ekuririzi eka 500 ake indo iria ciothe kwenda kang'ata nake ni ari na kiwango giake ni araka thibitari no riu haria tukinyite ri ni kurageire tondu twari na ciama igiri kwari na chapter ya kandara na ni kwari na chapter ya Thika ugikinya undu ati aria tondu matie kindu makineanaga ri makiona kandara ni guthie na mbere na ni kuona kiria president amereire riu andu acio mathiete na mbere guthukia maundu macio tondu na ni mandikite imwana na makandika turanita riu nie makenji ngoraga turani twiri hau tukiandika uhoro wa historical injustice iria yari bange ni muheshimi wa PMG o kuria kiambiriria-ini riu marahingica andu na emu ya andu aya ri ti kindu kingi ni kweheria mwanake uyu wa PMG orotha-ini ino nigetha o magatuika nio mekubaidika ungithikiriria horo ucio wa kuga ati ni mathie kwao na momora nyumba ya nyina na gutire mundu waumirire ni kiha kinene muno gitunyitite na turerana ni tukwaria na andu aya a magatheti nigetha horo uyu uthie bururi-ini wothe nigetha mundu witha na mundu na mutumia wa ndigwa maikia ciugo kuri anene ni tuwe munene witu mutumia ogwitwo Alice Muthoni no agwitu kandara na twina Muthoni ni atuteithitie tondu ona riria twari na public participation Thika hindi gwetitwo andu a lads Muthoni ni aheanire horo ucio ndiraheana akiuga onake ni atumia ingi ni morageirwo kuria ciana nyingi ni iripeirwo kuria ciana nyingi ni ciuragitwo ni undu wa mananathi macio riu ri ni oirugano ruru na nikio ararehire munene wa bururi aramwira andu ani mateteire horo uyu ihinda inene
na president we mwenyewe ri aretikira augire ciugo ici ati ni tondu andu ucio ni wathira ri ithue ni tukuhe andu a Kandara Resident Association mugunda wao na tumahe taito agicoka kiuga mugunda uria ugutigara ri acio makoragwo kuo nao no tukumuhe taito nigetha matuike aguthii na wira wao na mbere na ithue twake thirikari nene yake affordable housing na gikurie bururi wa Kenya nie ngwenda gukinyia hau utamete hau ri ndeto ici marathia cia gucogera makihenanagia na undu ri ukoretwo utumakitie ni tondu mugunda ucio kwina andu macokete magoka magetua ati ni wamenyi na maretia nginya ma certificate maraiga mena certificate maraheana cia migunda o uria gutari ona mbeca ni metitie andu o uria gutagireire na tugacoka tukamenya president witu ni arokire na ni aroigire mugunda ucio ni auiga free na ni auhete andu a Kandara na riu kwina andu maragera rungu magatuika akunyarira andu a Kandara o riria matari a Kandara na tugacoka ningi tukaigua uru muno tukauga korwo muthuri ucio muoyo ringi no ko tutingira thinika na muthuri ucio ona eriera-ini roho wake mumenye nduri wakua na andu acio maraiga nio ene mugunda kana marathie kuga ni mena certificate ni turona hari ona group ingithiete kanyarira ona mutumia wa ndigwa na mutumia wa ndigwa ndagirirwo ni kumunyari ni kunyarirwo tondu na kigo kia Ngai kiugaga ria othe ranyarira mutumia wa ndigwa ni kiara kia Ngai ni kiara gia kura ikia ritho ria Ngai tondu Ngai niwe muciriri wa atumia ndigwa mutumia ucio tukamenya ati ni arathire na ramomorerwo nyumba aratigwa atari kindu na mutumia ucio ringi no ko ringi ona ni murwaru hari ari tondu ringi ona ndahetwo notithi na ringi akaga gwa guikara na ni nguria thirikari na njurio na andu aria maranjigua mutumia ucio gutire mundu oimire na njira mundu ta wa thirikari ona kana mundu ngithi kuria niki giathie na mbere mutumia ucio na hari ari no kunyaririka aranyaririkire na aranyaririka ni tweciritie ati ni kuri andu a thirikari meguthie nigetha makimenya 1 2 3 uria kurathie no tugakora gutire na riu ningi turutetio kwe mutumia ucio wa ndigwa tugoka tukaingirwo thiini wa mugunda o uria andu mai waruirirwo ni PMG magacoka magathie makaingirira murio wake na niwe PMG Junior koguo ni kuonania riria othe mundu aroka gukuomorera giikaro ni gugwetha aragwetha no ndarakuona na ringi ona angikuona no akunine nie ni ngiuria thirikari na njurie president witu Ruto tondu ni tukwendete na no watwikire wega ni gutuhe thiini wa Kandara na gutuhe horo wa Delmonte ni tukwenda tumenye wega uria kurathi na mbere tondu twina mikora itwikite ya gukana kuhenia andu iragera rungu iretua ndiramenyekana no niramenyekana na andu acio ni mathenetie andu ona ni mametitie mbeca ona ni mariga mena certificate ngakiuria atiriri certificate icire kai thirikari itoi kai certificate to ya atiriri ikoragwo ina muhori wa thirikari no riu ni turarigwo icika kwi wabici maita mere thiini wa Kenya kana kwina wabici maita mere cia migunda igotwika ni kuri andu marathondekera certificate ciao na ni ngwenda kuga undu umwe andu aya maga kumenyererwo maundu maya ni meguthuka na no ko ringi manyaririte andu aingi na ni mekunyarira andu biu koguo ni nguria munene witu ti president Ruto ona Gachagua ingirirai undu uria muraingirira undu wa njohi uria murathi mukininaga njohi ona riu geriai kumenya mutumia uyu wa ndigwa atigirwo aramomerairwo nyumba neke indo cia mamilioni na mabilioni irororo oguo ni muramenya ni kuraura ringi indo imwe itingiratharikire tondu kurakimomorirwo gutari na undu mahetwo kana notithi